Strong squad. All the same na timu ya Real Madrid. So much na harĩa andũ mekugĩte woi tũgeithie Jimmy Jine, thank you mũno. Kamau Fundi original, asante sana, na Flores Wairimu na Gacoka wa Kĩongo kuma kũrĩa Chuka University, asanteni sana. Mathaa marathiĩ gũthiĩ, ndĩrona nginya ngero nĩ tũrĩkĩtie, nginya nĩ tũrũgĩte mathaa mene, na tũtikwenda gũthikĩria hau, nĩ twenda gũkĩria hau nĩgetha tũkorwo na mweke wa kũheo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu o nginya hĩndĩ ĩyo, thank you so much, ũgĩe na ihinda rĩega, Ngai witũ akũrathime na akũmenyerere. Nĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK, au sio? Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nĩ wĩriragĩria kwĩgwatĩra mũgũnda mwena ũyũ wa Nakuru, ndũkorie rĩngĩ nĩ amu Lesedi Developers Limited tũkũreheire offer njega bacĩrĩre makĩria ya mũgũnda 50 by 100 arĩguo wĩ ndagĩka 30 tu kuma harĩa Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mũgũnda ũyũ twakũrĩa na bei bacĩrĩre makĩria ya ciringi 299,000 kumagia 350,000. Kwĩgwatĩra mweke ũyũ nĩ raithi mũno nĩ amu ndũ ũrabatara na gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Nakuru ũtũme kũrĩ 23934, o rĩngĩ nĩ SMS ya kiugo Nakuru kũrĩ 23934, na ithuĩ tũgũtware harĩa mũgũnda. Ririkana tũthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday na service citũ ciothe cikoragwo cikĩrĩ free. Lesedi Developers Limited, securing your future. Ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. We, nyogo tumia noigua. Nĩkũ gũkũ wandehe niĩ? Ũtumie kana ngũrage, noigua? Noigua? Niĩ ndiraima ngari ĩno. Niĩ ndiraima ngari ĩno. Kana gũkũ. Ndauga ũke na gũkũ we. Kagerie kũngiya we. No igua. Tũthiĩ ũũ. Tumia. No thiĩ kũngiya. Tũthiĩ. We. Rũgama we. Rũgama. Rũgama. Rũgama we. We, ũka na gũkũ. We, na nĩ ngũgũita we. We, ndauga atĩa? Ũke atĩa? Tumia. Rũgama. Rũgame tũthiĩ. Ngai ũrohũra inegene we. Ndĩragũkũra magego mothe ũmũthĩ. Ndegwa acokire nĩkĩ? Ĩkũrora biacara ciake. Wĩcua nĩ biacara? Ũroria ciũria nyingĩ mũno ũguo nĩkĩ igũrũ rĩa ndegwa? Aca no kwenda kũmenya. Tondũ akiuma bũrũri ũyũ augĩte ndakanacoka. What has changed? Nĩkĩ gĩacenjirie Ndeu? Karen. Anga rĩu nĩũratuĩkire detective. No concern, Ndeu. I'm just concerned. And since when wambĩrĩirie gũtuĩka concerned na biacara cia Ndeu? Ndeu, they sure there's something that is going on. Eh? Something is going on. Ndacerwo mbunge. Have a good day. Good day. I'll find out. We. Kĩũria kũ? Niĩ ndiũĩ. Tiga kũndera mathaa. Kĩũria kũ? Kwaria ma niĩ ndikũrĩa kĩũria rĩ. We, we itwe wa mũceragĩra thibitarĩ we. Hi? Ĩ ndwarĩ kũ mũthenya ũrĩa ũrire? Aca tinie, niĩ ona ndirarĩ gũkũ nĩ ndĩrokire. Atĩrĩrĩ, nĩũĩ nĩkĩ gĩkĩ? Ĩ? Nyanjie na kĩara kĩrĩkũ? Nyanjie na gĩkĩ kĩnene. Kĩ nĩkĩo gĩtungu wega. Good. Kaba we nĩ ũraheirwo promotion. Thank you. Niĩ ndĩrĩ o jobless. Mukami. Nĩngũthondeka maũndũ Mukami. Ndũkamake. Nĩ ũraririe na Karen? Ĩ ndĩraririe nake. Arauga atĩa? Oh, Karen. Araigire nĩ agũthondeka maũndũ mothe, koguo ndũkamake. Ona ndũĩ kũhenania. Really? Okay, sawa, nĩ gũkĩaria basi na Jomo. No ndĩramenyaga ndũnaria na Karen. Kana nĩ ũndũ nĩ arakũheire promotion? Aca, ngamĩte ũguo. Nĩ ndĩrathire kũmwarĩria, arahe contract ya general manager. Nĩ ngĩrakotire kũmĩra anything. Koguo wĩra waku nĩ important gũkĩra wĩra wakwa? Aca, mũkamĩte ũguo. Nĩ atĩa? Nĩ rĩrĩ mũkami. Ndĩrĩheagwo mũcara 3 times of what I was getting. Can you imagine 3 times? I will be able to take care of you. In fact, ona ndĩreciria atĩrĩrĩ, o mweri ngakũheaga allowance ya mahũthĩro maku. Yeah? What do you think? It's tempting. Of course. No ũrĩa niĩ nderetwo, ndirĩ mũirĩtu wa gũikara nyũmba. Mukami. Mukami seriously, ona eno wega muno. Wacoka wira, kare na kwambia gututira gitubuatirira. Koguo career yaku ĩ more important gukira career yakwa. No no, uguo tiguo ndaiga Mukami. Thikĩrĩria. Listen to me. Nĩngũgwethera wĩra kũndũ kũngĩ. Think about that. Reke thiĩ wĩra, ndikwenda gũcererwo ũmũthĩ na nĩ mũthenya wakwa wa mbere ta general manager. Okay. Good day. Okay. Good day. Karibu. Nĩ ndakena mũno ndagĩtarĩ uga we na mwana nĩ mũrathiĩ na mbere wega. Yaani we 7 months pregnant already. Kaĩ thikũ nĩ ithiaga ihenya ĩ. Ningĩ tamaka ndĩna stress. Nĩkĩ? Andũ othe maranjũria kũrĩa kĩũria rĩ, ndagĩtarĩ aranjũria kĩũria kũ, na niĩ ndirĩ na ũndũ wa kũmera. Ndũkamake. Kĩũria nĩ ekuonekana kamũira ũhetwo mwana. Nĩ nama. Namenya nĩ ciumia 2 kuma rĩrĩa orire. Niĩ nĩ njũĩ gavana na network yake nĩ tũkũmuona. Angĩkorwo kĩũria ndarenda kuonekana. Eke ũguo nĩkĩ? Ndangĩka ũguo. Kĩũria nĩ akwendete mũno, ndangĩka maũndũ ta macio. Koguo tiga stress. Sawa? Tondũ ithuĩ tũtigacererwo nĩ shift itũ. Ni warenga kĩara Ngai. Kwaria mathiĩ kũrĩ kĩũria rĩ. Lea nĩoĩ kũrĩa kĩũria rĩ? Aca, onake nĩ aramwetha. Ai Ngai kĩara, ndĩraigua ruo. Ai! Ana nginya ndetema we. Nĩ ũndũ waku. Ngo nĩ ũrĩa gwĩka. We. Nĩ ũyũ hehu wa mũcinga we. Nduge. Ai Ngai mwathani, ũijoya ũguo njũkĩte. Ngai niĩ ndĩ mwĩhia Ngai. Ũijoera ta mũici ũyũ mwambanĩirio na kamũtharaba. Msiwe na deni kwa mtu yoyote, isipokuwa deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi, usizini, usiue, zimo katika amri hii moja. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Kwa mapendo sheria yote hutimizwa. Dial star 811 star 338 hash to get Upendo Kuu. Kĩrĩgĩrĩro kĩa wendo. Ni mũndũ ũngĩkũhikia thaa ici no ndĩmũroge. Ndagĩte gũkuona tene. Ũrathiĩ gwata taguo gwĩka atĩa? Marakara ma gũthiganwo. Angĩkĩhe wĩra angĩruta. Ũreciria niĩ nyonete maigana? Maheni na kwaga ũigĩrĩrĩku. Nĩtũgũtuĩka ici. Ũhingũre akaunti na bengi negi. Niĩ ndathũkũmĩirwo ndĩ ndĩramami bro. Ndũkahĩtũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema. Ndakũmenya ũndũ ngũtware kũ, ngũtware thoko. Nĩtwaragio kĩmera. Ngai nĩathũire kĩrimũ. Rĩu ndũgũgwĩta kĩrimũ. Nĩ ndũ icio kwanja ũrĩa hakiri ĩndĩ. Hii ni swag. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia ũtukũ ũcanjamũke. Niĩ ndiramenya ndĩrenda atĩa. No mũhaka njĩke kaũndũ. Na ũndũ ũcio nĩguo gũtũma we nyua ndawa. Nyua ndawa nĩguo ũhone. Thikĩrĩria, nyua, nyua tu ndawa. Nawe kũu, Prithvi, Nĩ ũrarega kũhingũra nĩkĩ? Kuhana atia Mr. Githesha? Ati Githesha? Sorry, nĩ gũchanganyikĩrwo hanini bado ndĩra adapt to the new changes. We Ngugi we. Niĩ ndikwĩrĩte rĩu rĩaku rĩngĩ. Waigua, it is not funny at all. Na ndikanigwo kĩnjĩta ũguo rĩngĩ. Nĩwaigua we Ngugi? Thank you for the tea. Please excuse yourself. Rĩu no ndĩkĩrwo general manager ĩ. No gũtuĩka supervisor. Ngugi. Ũhoro ũcio nĩũgũbangwo. Nike, ko tangĩnjarĩrĩria ũguo mani, nyone wĩra ũyũ please. Ngugi, onawe nĩũĩ atĩrĩrĩ, nĩ tini wa gũtua itua rĩu. And besides, wĩra wa supervisor ndwendaga jokers. Atĩ joker? Eh? Nĩkĩ nĩ ũkanjĩta joker niĩ? Eh? Na ithuothe nĩ tuĩ tiga governor nĩ brother yaku ndũngĩre wĩra ũyũ. What? Eh, nĩma, nĩma. Akorwo governor ti brother yaku nĩ ũkĩrĩ haha. Ngugi, uma wabici-inĩ yakwa thaa ici, ndĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta. Get out! Wĩra ũrĩkũ wa general manager ũikaraga gĩtĩ-inĩ ũkĩheanaga orders? Ndakwĩra ume kana ngũbute Ngugi. Get out of here! Ndi mwana wa ũru. Nonsense. What the heck is wrong with these people? The governor. Ũhoro waku? Are you okay? Ndona focus yaku no campaign. No ũretha kĩũria? Yeah, andũ akwa no marageria. What exactly are they doing? Nĩ wiki igĩrĩ kuma rĩrĩa kĩũria ũrire. Kana kwĩ ũndũ ũtaranjĩra? Kwĩ ũndũ ũrahitha? Ouch! We sawa? Sorry, sorry. Are you okay? Hey. Sorry, sorry. Nĩ mwana waikĩte kĩna hinya. Oh, sorry. No. No, I'm not you. John. I'm losing my patience. Kĩũria no nginya onekane very soon. Promise you. I will. Ndũkehe stress mũno tondũ wa mwana. Makakaba mũndũ kwĩrutĩra wĩra. Tamaka. Nĩ tamaka nginya ngũiguagĩra tha ndona ũgĩtitikania ma dustbin macio ma takataka. We, yani gũkũ no ng'ano ma. Nĩguo gwakanire mwaki. Manik makirakana mwaki ũguo kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩrĩmbĩ. Makiretua to nĩ gatua general manager. We nĩ wĩiru ũrakũgia. Aici no uge ũguo. Aici nĩ mũgũcokanwo. Atĩ tondũ mũkami ndarĩ gũkũ wĩra nĩ mũgũcokanwo. Rĩu nĩ kĩĩ kĩũru nawe? Pe ũthiĩ ũkarĩhe mathirĩ maku kana ngwĩtĩre gathee ka Wangeci. Ũrĩhe mathirĩ. Mũrathekia kĩ Aya rĩu? nĩ wageretie. Ũcio nĩ atiganire nani nĩ maigua? Ĩni tondũ ndwarĩ ona kĩ mwari wa njũa. Igua thaa ici magi no uge ũguo. Na nĩ tũĩ thaa ici ũrĩa ũkenete mũno tondũ ndegwa mbeca nĩ aracokire ĩtiguo? Tũgĩkũĩ Magi, Magi tũgĩkũĩ gũkũ tũthe tũtingĩhurũka gũkũ tũtingĩrĩa bonus in peace nĩ ũndũ waku gũkũ nĩ kwenjera kwenjera tũthe twene. Nĩkĩ kĩũru na ũyũ? Arĩ Karen araugire ũratũma ndĩcirie kĩũria ndarĩ hatĩka-inĩ. Ndĩciria orire tondũ memory yake nĩ yacokire. Ai, aca. Korwo nĩ icokete rĩ, nĩ angĩakwĩrire ũhoro wa ma. Nĩkĩ andũ aku mataramuona? Borithi mamwethete kũndũ guothe makamwaga. Le, no, it's okay. Le arori ũhoro wa kĩũria. Oh, kwĩna any information about that? Bado. What a shame. Mũndũ angĩ disappear atĩa na age biũ. Lea, don't worry. Within a few days nĩ tũgũkorwo na report. Okay? You know, whatever happens in the dark surely comes to light. Mm. Lea, you can go back to work. Na please don't strain. Okay? Waigua nĩ wanoga ũgaikara thĩ ũkarelax. Ona waigua kũinũka it's okay. No ndũga strain. Are we together? Thank you. Hena kĩndũ kĩngĩ ũrenda? Ngũrie kĩũria ĩ, gĩtheca nĩ kwathire? We, no imagine maraheanire wĩra wake kwĩ mũndũ ũngĩ. Maragire gũkũhe wĩra ũcio nĩkĩ? Nawe nĩwe nyonaga maũndũ ma gĩtheca ũkĩhotana namo. Kotaragia mũndũ. Tigana nani we, nĩwaigua? Sawa. Wĩ sawa? Kĩgua We njeherera we, nĩwaigua? Thiĩ biũ. Tũcokerie ta ito githĩ ti ithuĩ tuoka nayo. Tĩri wĩ goro. Ĩno ĩkĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mami. Kanjona ningĩ mami wanyu. Mwana ta kĩrimũ. Na tũrĩa nĩme nĩho twerekeirie maitho. Ndũkwaria. Thiri cia kĩmũciĩ cikaingĩha. Ndũrĩ mami nĩ ahũrĩra njĩra uma. Ũthiĩte gũcera. No wa kwĩhokwo. Na no ngũthũkĩrie mũtũrĩre waku wothe. Mĩciĩ nĩ ndogo o wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Inoro TV, mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki. Karĩ kĩ ũreciria? Ũhana ta ũrathumbũka. Karĩ kĩ kĩũru? Haiya, mwĩ haha? Ũhoro ũrĩa ndĩ naguo gũtirĩ mũndũ ũkũwĩtĩkia. Tusahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Deo, onokorwo Ndegwa nĩ aragũ-sponsor campaign yaku, please tuĩka very careful. Ĩrĩ kĩ ũmũthĩ ũtindire ũgĩthumbũra na ũhoro wa Ndegwa? Ĩ tondũ nĩ njũĩ na thiri yake. Thiri ĩrĩkũ? Ya Lea. Ĩ Ndegwa akĩrĩ ndũgũ na Lea. Na nĩkĩo aracokire nĩguo clean up his mess. Tigana ũhoro ũcio. Nona? Nona? No kũmũtetera ũramũtetera. Ndũngĩmũkanĩra tondũ nĩ ũĩ nĩguo kũrĩ ĩtiguo. Ĩtiguo Ndehu. Ndegwa is a respectable person. And above all, nĩ mũrata wakwa. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mĩtugo ya Ndegwa. Eh? Ona nĩkĩo mũtumia ũcio wake amũtigire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩikara na Ndegwa tondũ ona gũkũ mũkawa-inĩ witũ rĩ, wĩra wake nĩ gũteng'erania na airĩtu aitũ a wĩra. Eh? Our female employees. Ona ndarĩ heshima. Mere waiters, can imagine. What type of a man is he? Yeah? Shame on him. Shame on Ndegwa. Enough! Reke ngwĩre. Mwana ũcio Lea akuĩte nĩ wa Ndegwa. Ĩ. Na nĩkĩo arenda kũũragithia Kĩũria. Enough! Now get out of my office. Let me tell you, Dehu, the scandal that is about to happen, you are going to be in it. Gatagate. Dehu, I cannot imagine. Orenda gũtiga gĩtĩ gĩkĩ gĩothe kĩa governor nĩ ũndũ wa mũndũrũme ta ũcio. Mũndũrũme ũtaremenya ona ũtoĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. What type of a man is he? Eh? Excuse me, Dehu. You better deal with it. Fix it. I'm not ready to lose this. Ah! Nick. Ũhoro wa hwaĩ-inĩ. Kwĩha mũno. Please, come inside. Come Aca. inside. Ngũkaga o gũkũgeithia ngĩkwĩraga congratulation nĩ gũtuo manager. Thank you. Thank you very much, Nyambo. Sawa. Nyambo. Hihi no ngũhe lift nginya mũciĩ nĩgetha thiĩ ngĩgeithagia Alpha, if that's okay with you. Nĩ sawa. Ah, Tũtirĩ na nĩ thĩna sawa. no tũthiĩ. All right, just a minute, eh? Haya, after you. Aiya. Aiya, Mox. Hey, Mox. Kai. Kĩragũthekia. Ma. Kai. Kewa hunyũka atĩa mũkami. Na nginya mweri mũgima ti mũthiru kuma wabutwo wĩra. We, ta ndigithia we. And by the way, nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmenye atĩ my hubby thaa ici nĩwe general manager na angĩenda gũgũbuta no agũbute. Oi, your husband kana community husband? What do you mean? Mũkami, Nick ndarenda ũcoke wĩra nĩ ũndũ wa Nyambura. Eh, aiya, thikũ ici matindaga me hamwe. Na gũthũkia mũno. Nĩ karĩ nĩ ũramanyitithania. Ũreciria rĩu niĩ no ngwĩtĩkie? Ti haku, ndwage gwĩtĩkia. But rumor has it that the new supervisor nĩ Nyambura. What? Eh, aiya, rĩu marĩkoragwo me bumper to bumper na Nick. Na by the way, rũciũ nĩngagũtũmĩra gabica nĩgetha wĩtĩkie. Arabu nĩũmenya gũthũkia mũno makami. Marĩkia wĩra thaa ici, Nyambura aingĩra ngari ya Nick. Kak. Mom. Sorry, sorry. Ndakugutha muno. Ouch. Katiriri, relax. Breathe in. Now. Now. Atĩ? We breathe in. We do breathe in, we breathe in. Breathe out. Racerwo na makai maigana. Tawĩyũrie kana ũrĩa andũ makũĩ nĩguo ngoro ĩhana. Tawĩyũrie kana wendo wa rata nĩ wendo wa ma. Na nĩ mahenanagia korwo no wĩthikĩrĩria. Menyerera ndũgakorererwo na ithaga rĩene. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Petans Institute of Business Studies nĩ technical college ĩhotanĩire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills. Tũbundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, o hamwe na Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika na Naikuru. Kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Ahũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dreamland and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 100,000 nayo installment nĩ ciringi 120 harĩa ũrarĩha deposit ya ciringi 35,000 na hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na ndege kuona buroti balance ũkarĩkĩra mĩeri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town BD House koroba ya gatatũ kana ũhũre thimũ 0718004455. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Rĩrĩa twaria ũhoro wa ethical practices, tũraria ũhoro wa mĩtaratara kana principles iria ingaindaga mũndũ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Reke twĩrute kũ appreciate na ithuĩ nĩgetha tũhane tarĩ kũ motivate na tũra motivate na gwĩkanĩra ngoro na gũcokania mwĩhoko. Ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV, ngakĩhoka nĩ watindia oro wega. Angĩkorwo harĩ handũ gũgĩthiĩte, ngwĩraga mũthenya wa Juma kaingĩ nĩ wa gwĩka maũndũ maingĩ, magongona na gũgĩceranĩra, tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa ũtakĩrĩ wĩra. Angĩkorwo nĩ ũcokete, nĩ ngatho. Ona nĩ gũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro TV. Rĩu mohoro tondũ nĩ mathiru, hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩhara wa Mwangi. Nyambe ngeithie andũ a kũrĩa Nyĩrĩ, andũ a kũrĩa Karatina, andũ a kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, andũ a kũrĩa Keni, asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro TV. Nĩkuo ndĩrarĩ kiumia kĩu gĩthiru, na mũranjĩra nĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro na njĩra njega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna wakiri erĩ thĩinĩ wa studio, ndĩna wakiri Jane Getho oro ũndũ ũmwe na wakiri Samuel Mwangi, arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria kũrora mawatho na maũndũ megimainie na ciana, makĩria ciana iria ibataraga ũteithio, na nĩyo tugaga na gĩthũngũ children in need of care and protection, ciana iria cirabatara gũkorwo cikĩrorwo na njĩra njega, nĩgetha tũrore kĩwatho mwana no mwana abatiĩ gũkorwo akĩrorwo atĩa, ihoto cia mwana ihana atĩa, kũngĩthiĩ gũtuĩke nĩ mwatigana thĩinĩ wa mũciĩ waku, ciana icio cibatiĩ gũkorwo cikĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo na kĩũria, tũtũmĩre kũhĩtũkĩra 22488 na nĩtũgũkorwo tũgĩkĩrora. Twambie nawe wakiri Mwangi, kĩwatho mwana nũ? Nĩ wega Kĩhara. Mwana kĩwatho adibainĩtwo nĩ mũndũ wothe wĩna mĩaka 18 gũcoka na thĩ. Kĩu nĩ kĩwatho, nĩ katiba ĩrauga ũguo, na watho wa ciana nĩyo Children's Act yugĩte mwana wothe wĩna mĩaka 18 gũcoka na thĩ aconsideragwo arĩ mwana. No still watho nĩ ũthiĩte na mbere na gũtenderia hanini, kuga angĩkorwo mũndũ ũyũ rĩ arĩ rungu wa mũciari rĩ, na nĩwe ũraheo gĩa kũrĩa, gĩa gũikara, agathomithio, ũkona ona mũndũ wĩna mĩaka 19 rĩ arĩ o kwa nyina, arĩ o cukuru bado. Koguo in terms of the law kana kĩwatho rĩ, mũndũ ũcio no mwana harĩ aciari aya, tondũ nĩwona aciari aya nĩo maramũprovidera, nĩo maramũthomithia, nĩo maramwĩkĩra maũndũ mothe. Ũkona mũndũ na mĩaka 20 rĩ ndehotete ona ndangĩikaria, tondũ hihi arĩ o cukuru kana arĩ college kana arĩ university, na ũkoraga mũno age ya kuma mĩaka 24 gũcoka na thĩ rĩ makoragwo marĩ rungu wa aciari. Koguo andũ aya nĩ maconsider gũkorwo marĩ ciana in terms of kũproviderwo nĩ aciari ao. No mũndũ no kĩwatho, watho ũroraga mũndũ wa mĩaka 18 gũcoka na thĩ, ũcio nĩ mwana. Na nĩkĩo wonaga thirikari ĩkĩhe mũndũ wĩna mĩaka 18 gũcoka na igũrũ kĩbandĩ, tondũ nĩ atuĩka mũndũ mũgima. No in terms of provision kana in terms of kũproviderwo kana gwĩkĩrwo maũndũ rĩ, nginya kĩndũ ta mĩaka 24 rĩ, mũndũ arĩ rungu wa mũciari, tondũ nĩ ararĩhĩrwo cukuru, nĩ araheo ha gũkoma, nĩ araheo gĩa kũrĩa, kana nĩ arateithĩrĩrio nĩ mũciari nĩguo nake erũgamie akorwo e mũndũ mũgima. Wakiri Jane, ihoto cia mwana kũringana na Children's Act nĩ irĩkũ? Thengiũ mũno bwana Kĩhara. Mwana kĩhoto gĩake rĩ kĩambagĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa anyita nda-inĩ ya mamu wao, tondũ watho nĩ ugĩte mwana ũcio ndakarutwo, na mwana ta ũcio ena kĩhoto gĩa gũciarwo. Koguo right from conception mwana ena kĩhoto thĩinĩ wa watho wa Kenya, nĩgetha aciarwo, acoke aciarwo aciari ake kana onokorwo no mũciari ũrĩa wake mũciara okorwo no wa single mother, mamuoere responsibility ya kũmũrera wega. Okorwo nĩ mwana ongithio, ũcio nĩ mwana ũcio waciarwo, acoke aikaranga oguo arathiĩ akĩnenehaga, akarorwo wega, akaheo ũhoro wa nguo, akaheo kũndũ gwa gũikara, that is ĩyo twaiga nginya shelter. Okorwo nĩ thibitarĩ agatwaragwo nĩ aciari aya, na ena kĩhoto ona gĩa gũtwarwo nginya cukuru kwendiũkĩtwo, nĩguo wakiri aiga atĩ no mũhaka mwana ta ũcio akorwo agĩthomithio nĩ aciari ake, na ona nguo kũgũrĩrwo. Icio no ihoto cia mwana, na ndakatochwo kũhũrwo mũno. Nĩ kwĩ andũ mahũraga ciana Ũkaigua mwana mũndũ nĩ aracinire mwana, aramũcina tondũ anga nĩoya ciringi 5. Mwana ndagatochwo, atĩkĩrwo care na protectwo nĩ mũciari ũcio wamũrehe thĩ ĩno nginya agakinya mĩaka ĩyo 18. No ona akinya mĩaka 18 ũguo twerwo nĩ Mwangi, angĩkorwo ndarĩkĩtie cukuru, aciari mena responsibility ya gũthiĩ na mbere na kũmũrora na kuoya mabataro marĩa mau o twaiga ma gũkorwo na shelter, gũkorwo nĩ agũrĩrwo nguo, gũkorwo nĩ aratwarwo thibitarĩ okorwo nĩ arwara, na rĩu onokorwo nĩ kũheo irio hingo ciothe. Nĩguo. Ĩĩ. Wakiri Mwangi, kwagĩa na ngucanio thĩinĩ wa kĩhiko, andũ arĩa mekũmĩra mũno haha nĩ ciana. Ndiũĩ hihi nĩ departments irĩkũ cikoragwo cirĩ responsible na mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya marekĩka na ciana ici igakorwo cirĩ neglected kana igakorwo nĩ itiganĩirio na maũndũ marĩa irona thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ti mega, mwana ũcio nĩ arabatara gũteithio, angĩteithĩkĩra kũ? Thengio Kĩhara. Kĩũria gĩaku nĩ ngũcokeria na kuga ũndũ wa mbere nĩ kuga kuma mwaka wa 2010 twagire na katiba njerũ. Katiba ĩno rĩ nĩ ĩra recognize mwana kana ĩkarehe interest cia mwana mbere ya aciari. Ũkona mwana nĩ ara recognize more gũkĩra aciari, nĩyo ĩtagwo best interest cia mwana. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga fahari wawili wanapozozana, mwana rĩ akarehwo mbere, akahumbwo na kũgitĩrwo nĩ watho. That means mwana ũyũ rĩ ena kĩhoto gĩa kũgitĩrwo nĩ watho. Na aciari erĩ mangĩkorwo nĩ mararũa rĩ, hihi no ũkorwo nĩ mũthuri ũrahũra mũtumia. Nĩ ũkona mwana agũthiĩ rungu wa mũtumia. Mũtumia ũyũ akanyũka igoti-inĩ, aka apply order, hihi akonta order ya custody, aikare na mwana ũyũ for the time being nginya igoti rĩgatua nũ ũbatiĩ gũkorwo wĩna mwana ũyũ. No ũndũ wa mbere nĩ atĩ katiba ĩno rĩ ĩrahe mwana the first step of recognition kana the best interest cia mwana ũyũ rĩ nĩ irarehwo mbere. Koguo aciari matirĩ na say na watho wa ciana kana kũrora mwana ũrĩa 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 ara ũrĩa ũrĩa kana kĩrĩa arekĩrwo nĩ watho. Watho wa mbere nĩ katiba ya 2010. Wa kerĩ, the Children's Act. Watho nĩ watho ũrarora ciana specifically maũndũ kana mahitaji ma ciana. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ nĩ ararecognizwo na kuga ndakage kĩndũ. Na angĩaga kĩndũ rĩ, mũciari ũyũ ũramũima kĩndũ rĩ no atigĩrwo hatia. Na nĩ criminal offense kũima mwana gĩthomo gĩa kũrĩa, medical, ona ha gũikara. Koguo nona mwana ũyũ nĩ akavĩtwo nĩ watho mũno. Nĩ arakavwo nĩ katiba na akavwo nĩ Children's Act, nĩ ĩramũhumbĩra maũndũ-inĩ mothe. Kũngĩkorwo aciari aya erĩ nĩ marazozana rĩ, na ũmwe wao akahũra ũngĩ rĩ, ũrĩa ũratigwo na mwana ũyũ rĩ, no ahanyũke igoti-inĩ, aka apply custody order, aikare na mwana ũyũ, then agacoka agetia hihi no etie nginya maintenance ya ũrĩa ũramũgia, nĩguo mwana ũyũ rĩ akorwo akĩrorwo wega ũrĩa watho ũrenda. Koguo hatirĩ hingo atĩ watho ũkaima mwana ũyũ kĩhoto gĩake. Aca. Uge wa mwana kana wendi wa mwana nĩ admissible kana na Gĩkũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩkaga igoti-inĩ? Thengio mũno Kĩhara nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ciana twaiga mwana ũtakinyĩte mĩaka 18 ũcio nĩwe ũretwo mwana. Na watho nĩ wonanagia atĩrĩrĩ, mwana ũcio ũtakinyĩte mĩaka ĩyo ndangĩhota gwĩthondekera decision ciake. No nĩ harĩ right ya mwana, he maũndũ marĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩria thĩinĩ wa family. Taiguo okorwo nĩ ũndũ wa andũ maikare mena thayũ, gwathĩkĩra aciari ake, gwĩka maũndũ marĩa mothe mwana agĩrĩirwo nĩ gwĩka, ĩgũteithĩrĩria mũciĩ na gũkorwo e obedient. No rĩu maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatwarwo cira wa ciana atĩ nĩgetha ciana cimenyeke nũ ũgũikara naguo nao rĩ, nĩ kuonekaga hĩndĩ ĩrĩa mwana atigĩtwo na mũciari ũmwe rĩ, ciana nĩ makoragwo me raithi mũno mũno kũhenererio. Na mũciari ũrĩa watigwo na ciana ona angĩkorwo nĩ amahũraga kana akameka atĩa, aindoctrinataga ciana akamera thiĩi mwĩre igoti-inĩ atĩ niĩ ndĩ mwega, ona makagũrĩrwo ice cream. Nĩ nyonete case imwe ũkaigua atĩ mũthuri arenda mwana nĩgetha aikarage gwake akamũgũragĩra ice cream, na hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ nĩaigĩte mwana ũcio ndakarĩe ice cream nĩ ũndũ wa kũgĩaga na ngai. No nĩgetha mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa akabanga nĩ agathiĩ igoti-inĩ nĩgetha mwana ũcio ndageke atĩa, akaiga baba nĩwe kĩ, nĩwe mwega. No igoti rĩtiroraga ũrĩa mwana araiga. Igoti Igoti rĩroraga circumstances iria ciothe cimũcaraũndĩte, na nĩkĩo igoti maita maingĩ nĩ rĩendaga hingo ciothe kesi ya ciana yatwarwo igoti-inĩ kwĩna children's officer, nĩo mekaga nyamũ ĩtagwo social investigation. Magathiĩ mũciĩ, mageka social investigation, makamenya ũrĩa mwana ũcio araikara, nyũmba ĩrĩa araikara. Ona no morio na neighbors mangĩigua matiraiganĩra, no ma, ona no metie psychiatrist nigetha mwana ũcio achungucwo, tondũ mwana ũyũ no oke aige atĩ no athiĩ ere mũciari ũrĩa arenda gũikara nake kana ũrĩa ũramũhenereria na tũmaũndũ tũu, akamwĩ rĩu ahenio, akeka atĩa, akabanga rĩu maũndũ macio. No ũcio mwana, igoti nĩrĩo rĩtuaga no gũikara na mwana. Mwana ndangiuga no gũikara atĩ kũrĩa we kwenda aca gũikara. Ndangiuga kũrĩa ekwenda gũikara. Tũrarora ũhoro wĩgimainie na ciana na kĩwatho na ihoto ciao ibatiĩ gũkorwo ihana atĩa, mwana ũcio abatiĩ gũkorwo akĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ. Angĩkorwo ũrĩ na kĩũria, tũmĩre kũhĩtũkĩra 22488. Ndũgathiĩ kũraya, nĩtũgũcokerera kahinda gatarĩ kũraya. Nyũmba ya gũcarĩkĩria nĩ ĩkoragwo ngũrani na nyũmba ya kũrerera njui, nĩ gũkorwo nyũmba ya kũrerera tũcui tũtũigaga handũ hetagwo brooder, ũgakorwo ũkĩetha matumbĩ maya twĩtaga fertilized, ũkĩiga macini-inĩ, twacarĩka no ũtwethere handũ hangĩ nyũmba ĩngĩ, ũgekĩra ũrugarĩ-inĩ na tũgathiĩ na mbere na gũkũra. Nĩ rwĩmbo rũmatu. Mama ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Zayuni. DJ Smile agĩtũihũrĩrĩiria mwaki mwaki, tũkinye rĩmwe na merĩ, rĩmwe na merĩ na Nyambura wa Kabui. Oka njorua cia rwĩmbo kĩharo-inĩ. Ndikĩtũria ya mwĩrĩ na ndikĩiyaga. Nawe, nawe cumu. Mwĩgangaro live. Ũkũmakata metha tondũ ithuĩ nithuĩ twĩkuo. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, o gũkũ kwa Inoro TV. Ndũngeganithia. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yoyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru yenye kuleta uzima. Dial star 811 star 282 hash to get nuru ya uzima. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV, nĩ twacokera thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgimainie na ciana na ihoto ciao na watho. Thĩinĩ wa studio na wakiri Jane Ngetho oro ũndũ ũmwe na wakiri Samuel Mwangi. Haya ti ageni mũno maitho-inĩ maku, nĩgetha tũgĩgĩthiĩ na mbere na kũrung'a ndereti ĩno. Wakiri Samuel, ciana iria itiganĩirio nĩ aciari erĩ kĩwatho nacio ciha, mwana ũyũ nĩ ekũhota kwĩyumia na nja thĩ uge kwĩna thĩna? Children's officers aya nĩ mathiũrũrũkaga kũrora ciana iria ciĩ mĩciĩ-inĩ cihana atĩa, kana nĩ nginya mwana arĩthiĩ gũthitanangana, na akorwo nĩ egũthitangana, egũthitangana? Nĩ wega Kĩhara, nĩ wega kuga o county na o sub county-inĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo department ya social services. Na department ici Kĩhara nĩ kuga ciĩna children welfare officers na children protection officers. Ona ningĩ nĩ tũĩ nĩ koragwo na assistant chief matũũra-inĩ mothe bũrũri-inĩ wothe. Wĩra wa andũ aya nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa andũ aya wa welfare officers na protection officers rĩ, nĩ gũthiĩ matũũra-inĩ kũrora kana ciana iria ciĩ itũũra-inĩ rĩu ũguo rĩ, nĩ irakũra na njĩra ĩrĩa halali, kana nĩ irakũra na environment ĩrĩa allowed, kana ĩrĩa ĩtĩkanĩrĩtie kĩwatho. Wĩra wa andũ aya nĩ gũthiũrũrũka matũũra-inĩ. Wĩra wao ti gũikara wabici atĩ meterere mwana oke riboti. Wĩra wao nĩ kuma na kũu nja, magathiĩ makarora ciana iria kana ciana, kana ciana nĩ cirathoma. No mathiĩ makore mwana akĩrĩithia mbũri, na mwana no wa mĩaka 10. Ciana ici ingĩ irĩ cukuru, of course nĩ akũmũria kwanyu nĩkũ, na agatake steps iria agĩrĩire nĩ gũtake kũmenya nĩkĩ mwana ũyũ ararĩithia mbũri, kana nĩkĩ arorora taũni akĩũnganagia akĩhoyaga thendi, akĩhoyaga irio cia kũrĩa, ena aciari kwao nĩkũ, na aka make investigations cia kũmenya mwana ũyũ aumĩte kũ. Koguo mwana rĩ no age hinya Kwĩyumĩria gũthiĩ kũ report atĩ nĩ arahũrwo kwao. Yes, kwĩna nyumba kumi na kwĩna society ona neighbors rĩ, nĩguo wĩra wao wa kũrora maũndũ macio ũguo. No kona welfare officers na protection officers rĩ, ona macio marĩa mekuo rĩ, wĩra wao nĩ gũthiũrũrũka matũũra-inĩ kũrora kana ciana iria ciĩkuo nĩ irathoma. Kwage mwana wĩ barabara-inĩ ũrathiũrũrũka handũ hathiĩ handũ akorwo arĩ e kĩrathi, kwage mwana ũrahoya gĩa kũrĩa na ena kwao. Koguo wĩra wao nĩ gũthiĩ kũu matũũra-inĩ na gwetha ciana ta ici na kũmũria kana mena thĩna na kana kwao rĩ, kwao nĩkũ, kwao rĩ mũrarerwo atĩ nĩ mũrahũrwo, nĩkĩo ũtarathoma, nĩkĩo wĩna matangari kana handũ ha nguo njega. Ũkona nĩo maratake that initiative tondũ nĩ mahetwo hinya ũcio nĩ watho wa Children's Act. Nĩguo. Asanti, wakiri Samuel. Wakiri Jane, ndiũĩ kana officers aya, wakiri Samuel aratwĩra, marĩ kuo na nĩ marutaga wĩra. Tondũ ta rĩu he handũ ndĩrarĩ, na nĩ kaba kuga tondũ nĩguo kũhana na nĩ mũthenya wa cukuru, wakiri Samuel, handũ hegwĩtwo Gĩthũrai gĩa 44, no kona twana nĩ tũnini tũtirĩ thukuru na arĩa angĩ me thukuru matithomaga. Ũraigua mwana ũcio ona ndarĩ athiĩ thukuru na hihi mũciari ndarĩ na ũhoti. Mwana ta ũyũ rĩ, arĩ moko-inĩ mao, thirikari no yũke yoe mwana ũyũ na yamuoya ĩngĩmũtwara kũ beyond aciari aya erĩ? Mwana nĩ responsibility ya ũngĩ. Responsibility ya ciana, tukĩeheria rĩu aciari arĩa megũkorwo mena hinya rĩ, responsibility ya ciana nĩ thirikari, na nĩguo kwerethetwo wega thĩinĩ wa constitution ya 2010. Nĩ yatekire mandate to ũrĩa mabũrũri mangĩ mekaga thĩinĩ international community, ũrĩa marorete makona atĩ ciana nocio ciagĩrĩirwo nĩ gũtĩkĩrwo kĩa mũno nĩ ũndũ wa gũthondeka rũrĩrĩ rwa rũciũ. Na koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtake responsibility ya mwana ũrĩa ũrenda protection and care, kũmahumba, kũmahe shelter, ona mathomithio. Tiga rĩu kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ ũndũ ũkoragwo ũtarĩ mwega nĩ ũndũ wa kwaga magi igĩna, tondũ ona rĩu twĩna county government rĩ, county government nĩ ĩhetwo responsibility ya kũrora welfare ya ciana, ũguo twerwo nĩ bwana Mwangi. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo, ciana ta icio cirathiĩ cikĩbegaga, mawatho marĩa mekĩtwo mekĩrĩtwo in place, ta rĩu okorwo nĩ Children's Act na Education Act, even the Penal Code, mawatho maingĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra ũhoro wa kũrũgamia mwana. Mawatho marĩa mothe tũrutĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na mawatho marĩa mangĩ marathiĩ makiumaga, mwana akoragwo e priority, tondũ nĩyo ĩtagwo paramount kĩrĩa reason ya kũrora ciana na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo immediately nĩgetha mwana ũcio atuĩke protected. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ta homes ciana icio cirenda care and protection. Mũciari angĩoneka ndarathiĩ gũtwara mwana cukuru, na macukuru nĩ matuĩkire free, nĩ ũiguaga ona rĩmwe civil ũcio twerwo nĩ Mwangi akiuga mũciari ũcio nĩ egũthiĩ gũtwarwo borithi nĩgetha erwo atĩ ũregete gũtwara mwana nĩkĩ cukuru, na mwana ũyũ nĩ gũtirĩ cukuru, cukuru nĩ ciatuĩkire cia free. Mwana ta ũcio nĩ agĩrĩirwo, onokorwo nĩ mũrwaru, okorwo nĩ mwana mũremabu, atwarwo thibitarĩ na ndakarĩhe kĩndũ kana arĩhe kĩndũ kĩnini mũno. Koguo ũhoro wa protection ya na care ya ciana icio ũronire kũu Gĩthũrai, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra, tondũ o handũ o handũ hakoragwo na children's officer. Children's officer nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra, kana onokorwo nĩ civil ũcio wĩ area-inĩ ĩyo agĩrĩirwo nĩ kwamba ariboti ũhoro ũcio gwa children's officer, aige area-inĩ yakwa ndĩrona ciana cikĩũrũra mũno gũkũ, nĩgetha children officer ũcio atuĩke active gũthiĩ kũrora ũhoro wa ciana, tondũ no agĩrĩirwo nĩ kũhũra ũhoro wa riboti, na hĩndĩ ĩyo no ete aciari acio. Itua nĩ igoti. Ihinda ithiru nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo nyumba kumi. Nyumba kumi rĩ, nĩ kũrorana nũ neighbor yakwa, nĩ maũndũ marĩkũ areka kana ekaga atĩa. Na nyumba kumi rĩ, ĩra extend nginya harĩ ciana. Angĩkorwo niĩ ndĩ ũguo hana ndĩna ciana, ndĩracira umai mũthiĩ mũkarĩithie mbũri handũ ha mũthiĩ kĩrathi kana mũthiĩ barabara-inĩ mũkahoe gĩa kũrĩa rĩ, neighbor yakwa rĩ, ena hinya wa kũni report niĩ ndĩ ta mũciari nĩ kũ neglect mwana ũyũ. Koguo neighbor nĩ ĩra play a very a critical role harĩ ũrerere wa ciana ciakwa, na no na tuwe mũciari, no nĩ ũndũ wa interest ya mwana ũyũ rĩ, ĩrĩa watho ĩkĩrĩire kĩhoto rĩ, kuga interest cia mwana irorwo mbere rĩ, neighbor ena hinya ũcio wa kũni report. Yes, ndangĩthitanga niĩ tondũ thirikari nĩyo ĩthitangaga, nĩyo yoyaga macira ma criminal ĩgathitanga mũndũ, no ani report atĩ atĩ nĩ ndeanĩrie ciana ciakwa, athiĩ kwĩ assistant chief, athiĩ auge atĩ hena neighbor wĩ harĩa ũguo na ciana ciake rĩ itithomaga. Koguo nĩ take the first step, nayo thirikari ĩgokĩrĩra ĩkoerera ũndũ ũcio. Koguo neighbor nĩ ara play role nene mũno harĩ ũreri-inĩ wa ciana cia society yothe, to ciana ciake peke yake, ona ciana cia neighbors. Koguo ũkona o mũndũ ena part ara play harĩ ciana, na nĩkĩo ũrona watho rĩ nĩ wĩkĩrĩire mũno mũno ũhoro wa ciana. Ũguo wakiri Jane auga ũhoro wa ciana nĩ wĩkĩrĩirwo mũno mũno mũno, tondũ nĩo mũtuĩkaga nĩo leaders a rũciũ, na ciana ici ingĩteanĩrio rĩ, nona nĩ twakĩaga leaders rũciũ kĩhara. Nĩguo rĩha tũikĩrie tũgĩcokereria tũrore maũndũ merĩ. Ũbatiĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa igoti-inĩ nĩgetha cira ũcio ũrĩkĩre na ihenya, na igoti rĩngĩhota kũmenya atĩ harĩ mũciari ũmwe ũrathũkagĩrĩria mũno, tondũ rĩrĩa wauma nyũmba ũgatigwo mwakiuga ona baba wanyu tondũ mũramuona ekĩte maũndũ ta maya na nĩ ma andũ agima, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrwo ciana, na angĩkorwo nĩ ikwĩrwo kĩwatho mũciari ũcio abatiĩ kuoerwo ikinya rĩrĩkũ. Ndũgathiĩ kũraya, nĩtũgũcokereria. Angĩkorwo ũrĩ na kĩũria o ta mũtugo ũtũme kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8. Ndũgathiĩ kũraya, thaka kahinda gatarĩ ga coho, nĩtũgũcokereria. Karĩ kĩ ũreciria? Ũhana ta ũrathumbũka, karĩ kĩ kĩũru? Haiya, mwĩ haha, ũhoro ũrĩa ndĩ naguo gũtirĩ mũndũ ũkũwĩtĩkia. Tusahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Rũciũ rũgacĩru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ, naguo ũthundũri ũgatwararamĩria megutha ma gwĩka maũndũ manene. Ndutaga wĩra wa gũthondeka engines. Tũthondekaga organic fertilizer. Ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa. Ũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata. Nĩ thundũrĩte ngari. Niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain, ngacinyitithania na aquarium. Nĩ tũbumaga mĩgeka, ikabu, ũcio nĩ mũrĩngĩti. Nyitanagĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wandandũke na ũhĩge makĩria o mũthenya wa kerĩ thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV, tũrĩ thĩinĩ wa itĩna rĩa gatatũ na rĩa mũico. Haha twĩna ndagĩka 5 tu tũkorwo tũkĩrora ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ na mawatho marĩa magĩteithagĩrĩria ciana gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na itinatiganĩrio, na akorwo nĩ itiganĩirio gũgũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Wakiri Jane, macira ma ciana nĩ moyaga ihinda inene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ndiũĩ hihi mabatiĩ gũkorwo makĩoya ihinda rĩigana atĩa, na angĩkorwo hatirĩ na watho wa gũkiuga nginya harĩa mabatiĩ gũikara, tũgwĩka atĩa nĩgetha ciana iteithĩke? Thengiũ Kĩhara. Gũcokeria nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, watho wa Children's Act ugĩte macira ma ciana maiguo as soon as possible. Na kuma experience yakwa hĩndĩ ĩrĩa bairĩte macira ma ciana, maheagwo date na ihenya mũno, na no gũthiĩte thĩinĩ wa Children's Act na katiba ĩkaiga atĩ ona wathiĩ kũbaira cira ũcio, tondũ andũ nĩ makĩrĩhaga fees, kabici karĩa gakoragwo gakĩrĩha kĩrĩa cira ũcio wa ciana gakoragwo ge kanini mũno. Koguo nĩgetha mũndũ ũrĩa ũraigua kahinyĩrĩirio ndagatuĩke atĩ nĩ ahinyĩrĩirio mũno. Koguo no wone macira maya mangĩ magĩikara mũno, no cira wa ciana wagĩrĩirwo gũtwarithio na ihenya, ũgatwarithio na ihenya. Na ona ndirĩ ndaigua mwana e mwaka ũmwe atĩ karĩ ka mĩaka 12. Magoti ma Kenya makoretwo magĩtwarithia macira ma ciana na ihenya, no bairo yaku ĩkorirwo nĩ yũrire. Nĩ mũiguaga bairo nĩ yũraga, mũgatũra mũmĩcaragia, mũkamĩaga, rĩu no undire kĩ bairo ĩngĩ. Bairo yora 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 kũ? Yũraga atĩa? Rĩu andũ nĩ makoragwo mena waganu mũingĩ thĩinĩ wa rĩmwe magoti-inĩ, ũkaigua mũndũ ndarenda gũthiĩ na mbere na cira ũyũ tondũ nĩ aramenya nĩ angagahotwo. Nĩwona cira ũcio watua gũthiĩ registry ũkoria nĩ ũrenda kũheo date ya gũthiĩ na mbere na cira ũyũ rĩ, bairo ĩgacario ĩgeka atĩa? Ĩkaga. Wakiri Mwangi, mũciari toxic, aciari arĩa atigwo na mwana, wĩra wake nĩ kwĩra Ciana maundu moru megie thoguo kana maundu moru megie mami wanyu, ati mwana ucio ona arora ithe ndarenda kumuona, arora nyina ndarenda kumuona, ni maundu maria erirwo moru make, na ni mwana ona utakinyitie miaka ya gukorwo akirwo maundu make. Uyu no erwo ikinya ni igoti. Kihara ni wega ona to macio ona ukoraga nginya akonta muthuri watuo na ciana haria akorwo ni ciana cia gukwo nacio ni manyitagwo kia hinya unfortunately. Riu andu ta othe ri ukoraga muciari ni atukire too much hari mwana uyu, mwana uyu agakura na environment thukanu muno, ona agatororia ona agatuika kindu kingi githukanu muno, kana akerwo maundu negative ma muciari ucio ungi. Mwana ta uyu ri kana muciari ta uyu uyu we nja ya undu ta ucio ri ni abatie oe makinya make kuga guthie ku apply custody, tondu no onanie mwana uyu ri arakura na environment itari njega kana thukanu muno, na angithiguo na muturire wake ri akorwo kindu githukanu muno. Koguo muciari uyu wi nja ya nyumba iyo ri guku mwana araheo maundu mathukanu ma muciari ucio wi nja ri no athie igoti-ini ona auge mwana uria arakura na undu muru muno, kana ni araherio muno, ni aratuika tortured, ona agatuika ona kindu gitagwo modern slavery. Ukona mwana aumire cukuru thaa 10 ona ndegũthoma ndegwĩka homework, akerwo athiĩ riko aruge kana arehere ageni cai andũ arĩa mokire gũcera. Koguo mũciari ũrĩa wĩ nja ya nyũmba ĩyo rĩ no apply custody mwana ũrĩa eherio harĩa nĩguo akũre na environment njega, environment ĩkũmũteithia ya kũhota gũthoma na akũre e mwana mwega. Aya, nĩ ngatho wakiri Jane, ngetho na wakiri Samuel Mwangi. Tũrĩkĩrie hau nginya mũthenya ũcio ũngĩ harĩa tũgacemania. Ũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩhara wa Mwangi. Aria thayũ. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Nĩkĩ Mira? Kaĩ ũgũthiĩte kũ? Nĩ njikarĩte mũno itagũkuona. Njĩke atĩa? Ndĩmere ũhoro wa Platin. Rĩu wambũhire nginya ndagĩka ĩno na nĩ gũkĩire ndarĩ arakinya. Agĩrĩirwo gũkorwo haha kaĩ enakũ? No mũhaka niĩ thiĩ. Pragia, Pragia, Pragia wethikĩrĩria.